Reikaraga uri angwenda wiki hore wa Natasha tagondu nyarumire ndira muri andu matia matengerete bagiciete marathi kwira mundu makoro ungi urakarite ni muturire aigire arahurirwo thimu nyingi muno kwirwo ni arumu ngira show yaku gawe mureke ikare uri kwenda kawe mushirika wake tigane nake arenda guikara uri kwenda uti undu toyagirwo breki mureke endie nguo mutige utire mukimuhe cia kanitha kanitha ni arikirie nayo kiuma kwa JJ to niko maiyagira andu no athio magana agataura andu me wira andu me wira mukanyita andu me wira ita Monica itaga prophetess Monica ni mata kuiya ma Nigeria to Nigeria ni cia andu kuiya nao ni rona ni atumiega ungitwara kundu muthimu kaiye nao kuri andu maroraga sura muno mukoro kuria mundu yakite magetikia na maguta ena no itinginya na thiini o uria maguta maranyita ngothi no wona no itingia ngai nyitite ngoro agita mukoro makanyoroka makatuika yero. Welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Auckland. Karibuni sana, karibuni sana. Nenyonire. Welcome Listen with Lucy. Welcome Betty Finn, Katie Mushina, Johnny Jade, Nyins, Breast, Mobi, Salman, Miss K, Johnny Jade, Tena, Skora Meigo, na Risi Nimo ni amuheaga namba yakwa rikia kuingira na niwe mundu uma na kaundu agatumenyithia kana mundu ina kaundu arenda gushare ugagitwira na no wega na nitukenaga he mwanake ukoretwo gitundikane ta Mr Man mwika mwana mukamwira oke ahunjie guku muthenya umwe mwanake ucio nangenagia muno to ni akoragwo akira andu nginya mitandao-ini kageria kumuiguithia akauga atiri mwakora mundu ta Shiro akiuga ri ambothikiririe tondu wahota etia njethe ka video kauga ni ngukona kendegethe kwa Grace nageretie kuiguithia andu toiga andu me wira ri aria mena hakiri ni mamba kunyita ni kiratu matugia andu me wira kuri angi meciragia ni kumena turamena andu kiria pastor waku no ria bathi wakora mitugo yake mbecere ciothe muheaga ndari muonoku ni wecirite ari muonoku andu me wira watu wako job reke njethe ndimwethere haha na andu ingi maretwo take koguo ndikurota kumwaga Miss Pint so andu me wira to mwira me wira mukanyita me wira na mahutio magurukaga no nginya maumire manjie kuonania ni maturari wira no tukagutari ono cio kiri wira kamuhunjia uyu ungi ndiraigua raugiro na akiri wira kuhunjia mutireke tuiyo ko ni turaiya andu tukiri wira ucio na nyi mutihunjie ndaigua na Monica augire ona inyu no muhunjie hata nyinyi ndeni muhubiri ni ahingire wira we a video kau kena ku kendegethe uri mwe kukiria YouTube-ini niekire wega ni kwaria nigetha andu manyite watu mwiraga andu mewi to ni wiyaririe ndimwiraga atiriri reke tukaigua from horse's mouth imarikirie kuhunjia andu ninyu mutira mugitindirira Start trading tomorrow, especially if you're over 50. Doesn't matter. Shiro wa kuradi augire eri andu me wira mwanake uyu muturehere atwire muthenya umwe ni ageragia kwira andu kihonokio ni ki andu bari wira andu makenege na makemuruma eure ima online ndakora mutumia etagwo Prophetess Monica kana PM andu ngi nimamwe muno ni ahunjitie wa JJ ni arathaga na ni amu address amwira atiriri mutige kumutext na kumutumira message mukimura maramuhuriire thimu ira aguire ayatigire kuhunjia mageciria yaku maracona urio nini ninanisumbua kichwa nini unajua watu wa kama sawa tena kwani anachokuwa fashionista ni kama aliacha Yesu ni kama nilimwacha si hata umchukue mwendelee safari yani oko ni arekirie Jesu ri mutimoe mutwarithie ahonoki amwira atiriri mwaigua ni mubatie kuhunjirio ri towe wiki ungihunjia kwenda makanitha muno mungithie na mwira mumutigithie ngoma yes
ati ni aricokenda to nginya mumwire na biashara no arute to nginya nagia mutinde mukimutext hau na ni auga ayekondu mutextaga ri ukamwikia kindu ri kana ukamutext wake mwira kwa gwathire ateri auga mutige kumugia kiongo areko ahure biashara kuhujia na rihujia baadaye na to nginya ahujie uwo ni wauga yakiri wira nari wira in the ministry for the last, let's say, 2 years or 1.5 years, please, Niache, if I've decided to take a break out of it, if I decide even to resign, I can. Only that I am resigning police, mwalimu, yes wari wira na wira no nginya utige wanoga mtakubiri, mhm kwani wacha niambie Kerega jangiri cia ruraya iria hothaga cigue personal yangu na Yesu, relationship yangu, personal relationship yangu na Mungu hailetani kukupiga. yes Prophetic hailetani na kukua kwa church. yes ogwo niguo matayaga andu ni mwanyita personal relationship with God hairetangwi na kwenda kwa church hairetangwi na watu hairetangwi na prophecy personal relationship with God takataka ria wothe wanahothera mutumia uyu icio ciugo iraima kanua-ini gake okowe hana we mundu wanahothera mutumia uyu we pet skiza sasa maragia ma riria mari arakaru uhusiano wake na Ngai personal relationship otawe we urathikiriria ndurani muhunjia no mediator between man and God kiria tanahuthira no First Timothy chapter 2 verse 5 no ciugo niguo irauga relationship yaku na Ngai yake na Ngai we urokira ha you are not the mediator of her life ndirani di prophecy ndirani di guthii kanitha tikuo kuthii kwi Ngai no inyi mamuhunjagirio kai kanitha nikuo kwina Ngai ukai Ngai aguko kai ukai kanitha Ngai aguko igiria kirwo mathabahu Ngai igiria kirwo kanitha Ngai agire no riria mekwaria nio matuheaga anja kumbe ni andu muhenagia ni mumenyaga ni muko mukihenia andu relationship yangu na Mungu mimi yangu na Mungu inakuhusu ni I can do whatever I want. I can sing when I want. I can go to the club. I can marry whoever I want. Tondu ahikaga mweri ndiagorire ngo cio hikira kahikana ateo mieri iri akwa ahikite mwaka hika maigana tandikai hau ni akire wega ni kwaria ni ndu wa ngitiri hothagira andu ta aya ni ndu wa ngitiri irathi kuhuthira Mary Lincoln ni ndu wa ngitiri irahingurirwo makanitha andu maramurwo nginya no tuko makahingura makanitha tondu wirio ngui ugathi ugetikia andu ni ahonoki tondu rio ngui nduri uraima irima ria nduma uka support andu ta aya tene kanitha marahingurwo ni ministry reke riu aberuta wira uria arenda aya mathiite nginya Nigeria nginya kuria maceraga na Natasha nika nyamuka uri gacaku kau karia moka magathio mathiomi fake uyu afikite miracle muno kwa JJ aiyite wega piu konda tongie hindi ona kana tongio ni nguo ici arendia andu me wira ngitire othe ana hothani oe goko iguru kuri uyu ngui we hau oe goko iguru tindira gwita ngui ni Isaiah 56:11 tondu rio kagui ka ngui icio wacitaga spiritual mother okay ni mundu to uyu ni arakwira wega muno relationship ya mundu na Ngai ni ndamuhunjia na ni ndakuthii kanitha riu ni ndakiuga na nio maramwira ndranid gukorwo githi kanitha nigetha ugie na personal relationship with God wherever you are wina Ngai wewe nyumba wina Ngai kasia wewe kathia gaka so ukaimira ihetingi na guku cio kira diaspora ikiharira guku icimwirage anda maragia uruthi kanitha ni ngoma marahunjia turahunjia Ngai ni nyumucoka mugatuhe muimbura mwarikia kuia andu mwarega kuhotherwo mukanjia kuguruka tutiraruta tutirahothana kana hotha kasia matire mamokaga Ngai matire mathakiire Ngai ni ihinda rirakinyire turona tutingikiriria ringi tondu ti maguta ma Ngai ni maguta ma andu kiumbe na gutiri maguta Ngai aigire maitanagiririo guku the twende kuhingura kanitha kamuro guku ni ruhia rwa gutisa ruhia rwa ng'ombe kana muguthi kugura trumpet Israel it doesn't matter mapasta na mabishofu tha ici ni mathiete kuhiuria hekeme Israeli makamuonagia kuria mari manyitite thingo ruthingo ranyite rwake kone nyitite gicuri gia Kristo kiugo kia Ngai muru wa Ngai niki mureka Israel muke muskamu riu andu muka na maguta ma Israeli mahiga ma Israeli make muka nginya muke na heke cia tumu riu ukai nacio mutwenderie kone mwikuria mathikiro thi mutinie maguru mutwenderie ndwara tondu mugutumia guthi Israeli ni mathi magura matuka indo matuka-ini indo ita existaga cirogotagwo na kuu ni archaeologist makaga giki kihana kina kiari ho ni giataritwo ni kiari Jerusalem ni gutwika ni kwari thahabu makenja handu hothe magatwenderia kuria antique
na cia ngui cia shirika ri muhunjia thiko Israeli agura gatakataka karogotetwo Iraki tondu indo ciothe cia archaeologist irarogotwo Iraki Irani ke na goko gwetagwo kiria na goko gwetagwo ona Yemeni ni maturite maigite indo cia tene tunyungu twa miaka ya tene ciothe ciatwarirwo Israel ikaigwo kuo o tore wiguo indo ciothe irogotagwo ikaigwo kungioneka ibuku ria hindi ya tene rigagwo Vatican no tukeregesa twa indo twothe tutwaragwo kuria tukenderio antique duka ciko cia antique riu pastor wanyi agothia gore nginya maguta mandiketwo Jerusalem me barabara tore twanenderio guku online na gutire Jerusalem marauma amurehere amwenderie amwire kwari kuguru kwa Simon Peter ni ihinde ria John ni ya James iratinirio ici ni ndwara cia Bartholomayo ciothe no mukugura o ria murirwo acio ni andu ni makuire na magithikwo ti andu magirwo kugia ona ngigwa Jakubu yaronirwo ndwara ciake tigana nacio itirabatarania urabatara kumenya gicuri kia kuhutia gicuri kigo kia Ngai urabatara kumenya Kristo niwe akwiriire gutire gikuo kigikira makania tagia Kristo muru wa Ngai ici ingi ciothe ciari cia andu mundu uri ugatio matuine no ngathuria 28 ogikorwo ucio rari horo wake ndari athuri 28 ari o mutumwo ri ucio ni akuire na agithikwo ni mundu tanie nawe koguo no ngikaigua nganionirwo kutigana nake Ngai kuhenie muhenirio muno iyo no ngigwa tene monire ngofia ya Nuhu kana kanjo tigana nayo teiru ria Nuhu Kenya saigo ona iru ria Nuhu no igwa nirioneka kuria Israel au je ni kwa mali tawiro ria bishop ko ale matatiraga mwaka be guthie andu makao magithie holiday nako gatakataka gatumia karanungo thuri niko kahothaga mbeca ici tondu muhunjia ona Israel makao magithie holiday o tori na ngicokaniriria mbeca bethe organization iria itwaraga andu Israel tari mugeragia kwirwo muthenya kwina boat cietagwo atia kwina cruise ni kuga meri iria nene ikuaga andu urihe mwaka tari ya next year arihirwo mwaka uyu iria gathi mweri wetano next 2026 ni irarihagwo online tucukura tutu turihaga tuheaga bishop bia athie holiday riha onawe no wiharirie eni riho nawe gukorwo gitwara ciana ciaku holiday Israel to nginya huvire kanitha okorwo munyitithanĩtie na kanitha tono gatwara andu Israeli to nginya toro ni kanitha ni kuri agency icokanagĩrĩria andu ikamatwara Holy City nikio kwina embassy Kenya thingura ndoro ria ihakiri-ini ciaku nguhe kiugo we mutumia uyu toi embassy ni kie kou nigetha uge ni urenda kuthiko ona we kuona site yo thina tourist visa ya guthima bururi macio guthi wita tourist ugaikara hoteli we bora wirihire mukao na wirihire ndege no kona mbeca cia guthi kuria na maona wina ka bank statement gaku gakurugamirire nduranidi kanitha uture kuiyaga tinigethe gaku ukekirwo list ni ya kanitha ugathie uko turoheneyo kwina bara mbeca kuikariyo finally agathi na mukana ciana ciake na kinao na thuri aria tatu bari cia muka na bari cia murume ucio hikitie mwari wa nyina na muki ukona ni family member theria gukuite bathi ngima muko yo nginya ri ni group ino ya andu meko na oithie mathia magatubira River Jordan makaigana marekerwo ni maheni Ngai ndangimarekera ndu andu mahetithetie andu mewira to mwira andu mewira munyite andu mewira tiga kunyitithania na kanitha nigetha gutwara Israeli Jesu ndari kuo ni arikirie kuma kuo onake ngoro-ini yaku ndari kou no guthio ugathie as a tourist ona we unyite ruthingo rwa Jerusalem rukinyitagwo na ruthingo ni rwagwire ru ni rwagwakwo ni andu karogotwo ndoro ya guku ya kuria kungi makoya gacare haria city murimo the city of David na ndiri hau gathi makagira Bethlehem ya Juda ukonganio ihiga ugatuika ni kuoneka ruhe rwa ng'ombe rugoka no rukareho haru gathingirirwo ni inde cia kurogotererwo itiri hamwe igithondekwo tourist sites koguo ni hinda ni site ya business ti Holy City uria yari ni site ya business na ni kwa hunjia matura mathia kugira na nono na matuta na tumakorogoco twiho tuhiga igage ni agurire mahiga nyakuire mahiga ma Jerusalem ayuka gwaka Jerusalem city guku githaka-ini kuria ragurire mugunda wa ikanga igana ni ika magana maigana cio ni muthia kuikara na guku githaka-ini murakeirwo kwina Shakahora Njero Roading ndone yagiakirwo na akite manyumba ma one way magurunga matigurunga gwata tena guku thi mahadaki kuria andu makorira Jesu agicoka kuria mukehitha underground street nene biũ waingĩrĩra mũrĩmo ũyũ nĩ tondũ na kamera ingĩrĩra mwena ũmwe kaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ one way koguo in case of emergency gũtirĩ na exit ingĩ gũkũ thĩinĩ kũngĩikio ndogo kana mũndũ okĩikie kĩnyamũ kĩna smoke ta gĩtaĩri no nginya mũkona maũndũ mangĩ ũgeciragia maũndũ mangĩ kĩnyamũ kĩu ndũkanatonye ngurunga ĩyo ndũkanaingĩre kĩru underground kĩu
mundu angienda gukuraga no kuhinga murango ucio no wi muico uria ukuire ku thiini suffocate ukui maundu mangi ni common sense aikonya mudire na murango o wayo handu ngihingura ume gwathuka na ndire na exit tia kuingira huthirai hakiri sadaka irutagwo uguo mukahenio ni emergency ni muguruki ukiria mahingiriria kurua macina na andu marire muno na marire na turire na tumurithie no igakorwo ni ndiro gake kahie sasa ndume wira no nginya mwaikara muri andu ogi no nginya mwaikara muri andu ogi ona mwagirirwo ki mutikagure kindu giothe kirendio kanitha ndukanagure Kristo igire ni biashara na menyete biashara ni gathi na mbere nginya riria gacoka na menyete ni biashara iguthie miaka 3,000 na biashara no thiete na mbere matire na thoni matire hakiri mukio marahingura kanitha utuku na muthenya ka Jesu taiganetie Jesu iria turaiguithio guticio na ona ucio mutumia ni araiga wega mundu wihoyaga ngai uriku ni ndiyo ngai waku ngaki tiga kwa sorikio igwe kiuga ona ndu wi ngai wake na ni uramwira to ni mari andu ati ngai mahoyaga wina ngomoko witikagia mahoya ngai. This is not determined by my preaching. Me as Monica, I have a personal relationship with God. Listen, Me, I know my God and I have a relationship with my God. Ngai wake uria atungatagira ri aikaraga guikaraga na karathimo. you see us taking a break, leave us alone. Some of us, we have seen depression wanting to swallow us. And nobody will understand and nobody will care about you. So when you see us quiet, leave us alone. Nyimbo za wanasema, "Hey, how I services." Ara eko addressaga ati tugite twiho turamuhurire thimu nigutiaga tugite twiho tutura mitandao-ini Wanjiru ni ugire magicirania eko address ni addressire oko wihana wikagite urathite kuhura thimu wira ni eko ni address ni nyumu address ro aiga addressire hara maramuhurira thimu mutiaca kumuhurira video muthimo kumiona igwake okorwo urahurira nduri wahurira mbere urahurira thimu kunjira anga ni wirumirwo anga ni wirirwo anga ni ugwire anga ni wagwire kai wagwire mekurumitwo aria matwaraga micene kundu guothe kundu na kundu ndagweta mundu ri ni maronete kibaro kundu mekio utuku na muthenya itoikaga korwo niguo mwikio gia kuhoera bururi tha icio ngiri moko-ini mega korwo mwikio yani korwo niguo mwikio andu a Ngai ta twikirirai kosa umuthi tuguthoma Isaya 38 ndu turahena ihoya turabatara kuhoya ria bururi riria mutari mureciria kana ndu ni serious kana ni mundu mwega bururi ndukwenda gutigwo ta wa ngoriai ta tekira Isaya 36 Isaya 38 Isaya 38 rici ni mutukirire hau tuthi tukimithomaga kahora Isaya 38 njoke ndimwire tukuhoya ni riria kige gituma tumithome ni undu haria turi tutiranidi gutigwo githemba kiu